Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Equity Bank. Equity Bank, you are back to school bank. Aria hothe ugikorwo ri thiini wa bũrũri wa Kenya ro ndumwe na nja wa bũrũri gakiokana uragithie na mbere na kurera Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ twagĩũkana nĩguo tũkorwo tũgũtambũrũkĩria mohoro nĩ amu ithana rĩo rĩhandĩtio ro wega rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO nake mũtaũri witũ na njĩra ya CIIKO nĩ KIBE na niĩ ngetwo WANJIRU wa MWAURA nĩ tarĩki 29 mweri-inĩ wa kana mwaka naguo nĩ wa 2019 tukehoka atĩ harĩa hothe watinda muthenya waku nĩ watinda wĩ mũrathime hamwe na marĩa tũkuharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ ciana nĩ icokereirie mathukuru oro rĩrĩ kũrĩ ona wagagu gũtekũmenyeka ũrĩa mũtaratara mwerũ wa mathomo ũgũkorwo ũkĩhĩmbĩrio. Thirikari gũthiĩ na mbere kũmenererio harĩ mũkũmbo wa mbeca kuma bũrũri-inĩ wa China na Kidero gũkorwo agĩkana thitango ciĩgiĩ gũkorwo augumĩte kĩgĩna kĩa mirioni 68. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũnyitwo mbaru gũkana rũĩra o president thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Oho tũrĩ ona ciĩgiĩ mathako tũtekũriganĩrwo nĩ ciĩgiĩ wonjoria ũgwĩtĩkĩra gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjĩ gitũ kĩa mohoro. Haria hothe ugikorwo rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyithia mohoro marĩa tũkuharĩrĩirie tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thutha wa kũrara thero-inĩ cia borithi kuma wa gatano kiumia gĩthiru ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Ndagĩtarĩ Evans Kidero marĩ na andũ angĩ anana nĩ makinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ. Anana aya nĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka maabitha 17 arĩa makuruhanĩtio na kungumio gwa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 68 thitango iria mareganĩte nacio horo makĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ Kamau wa Nyaguthie. Aya makinyirio mbere ya mũcirania wa igoti rĩa kũrana na ungumania bũrũri-inĩ Douglas Ogos kũrĩ na mũgambo ũmwe makorirwo makĩrana na thitango iria ciuma mbere yao. Kidero na andũ angĩ 13 marahotithanio na ũrĩhi wa ciringi mirioni 68 harĩ kambuni ya wakiri ya Wachira Mburu Mwangi Advocate mũgarũ na watho. Gũkinyio igoti-inĩ kwa aya gũkĩte thutha wa gũkorwo magĩikio ngono kiumia kĩhĩtũku kũrĩa makoretwo mahingĩrĩtwo thero-inĩ cia borithi cia Kĩrĩmani nginyagia mũthĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ kũrĩa makorirwo magĩkinyio igoti-inĩ. Ingĩ cia thitango na iria makorirwo makĩrana nacio nĩ ciĩgiĩ ũthambia wa mbeca, wĩgwatĩrio wa indo cia mũingĩ mũgarũ na watho, ũhũthĩri mũũru wa wabici gatagatĩ ga thitango ingĩ. Aya magomeirwo nĩ thitango ici cia ungumania ona gwata gũkorwo mwene kambuni ya wakiri na iria yakorirwo ĩgĩtambia mbeca ici kũrĩ andũ matiganĩte thutha wa gũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Nĩwe Stephen Kariuki Mburu nĩ yakorirwo agĩkwo mwaka mũthiru kũgerera njĩra iria irĩ na kĩriga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũikio ngono kwa aya gwakinyanĩirio thutha wa mũnene wa thitango cia mũingĩ Nudi Naji gũkorwo etĩkĩrĩtie kamĩtĩ ya kũrana na maũndũ megiĩ ũtungata mwega o ũndũ ũmwe na kũrana na ndamathia ungumania EACC gũkorwo ĩgĩthitanga aya na ciĩko cia ungumania. Ona kũrĩ oro ũguo we Kidero nĩ akoretwo akĩagithia kĩene thitango iria imũgũmĩire mbere ya magoti mũno ciĩgĩmainie na maũndũ megiĩ ungumania gũkũ agĩcikuruhania na maũndũ megiĩ ũreti bũrũri-inĩ. Gikuyu TV Hwa-Ini njĩta Kamau wa Nyaguthie. Governor wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ kũrĩa akorirwo akĩhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kaunti ĩno ya Nairobi ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca. Gũkĩrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Moses Kajwang augĩte kaunti ya Nairobi ĩrĩ na ciũria cia gũcokia na kamĩtĩ ĩyo yahota kwandĩkĩra marũa rũhonge rwa Treasury kwaga kũrekereria kĩgĩna kũrĩ kaunti ĩyo. Ona kũrĩ ũguo Governor Sonko nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra mũtari wa mathabu ma thirikari thutha wa riboti ĩrĩa ĩrekereirio gũkorwo ĩkĩonanio atĩ nĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo ũru thĩinĩ wa kaunti ĩno ũhoro ũrĩa Sonko areganĩte naguo. The ones which were initiated or started by the county government, and I've just gave a good example for Pangani housing project, whereby the investors have already compensated the tenants. Anytime now the tenants are going to vacate, and then the projects will start. In other areas, Mr. Chair, like the Shaurimoyo areas, they are pending court cases. Tenants took the county government to court. We are still waiting for the verdict of the court so that we proceed with them. But we are committed to proceed with those contracts the senator
for Kiambu has mentioned, Mr. Chair. What I want to direct is that the chair of the Togethi ripoti ningi ni ati riri arutwo makorwo magicokeria mathomo-ini mao ma tamu ya kere guku thirikari ikendekithia mutaratara mweru wa githomo ukorwo ukihimbirio. Mwandiki witu wa Mohoro Dennis Wambui ni ekinyire thiini wa thukuru citiganite kurora uria mutaratara uyu ukoretwo ukihimbirio. Hamwe na ciama iria ikoretwo ikiregana na mutaratara uyu ni kiama kia gutetera ihoto cia arutani kia NAT kuria ica ikuhi Wilson Sosiono ni murugamiriri wakio arakorirwo akiuga mutaratara uyu ndugukorwo uri na kiguni na ndukuhoteka kuona ati thirikari ndibangite kuigana. Mutaratara mweru wa githomo ni wambiririe guku bururi-ini. Mutaratara uyu mweru wa githomo urakuruhania PPA1 na PPA2 iria iroikaine ta hau mbere ta nathari kuria mwana arikoragwo agithoma miaka 2 na kuorwa primary iria irakuruhania grade 1 na grade 2 kuria murutwo arikoragwo akiingira ena miaka 6 na guthoma miaka 3 guku murutwo akiambatirio nginya upper primary grade 4 5 na grade 6 iria rioyaga ihinda ria miaka 3 guku murutwo agikinya nginya rwa secondary iria nayo arikoragwo agithoma miaka 3 iria ni grade ya 7 8 na 9 guku PART1 primary mutaratara wa githomo ni twamukite na njira nene muno itumine tondu ni turona wena faida nene gukira uria urari ho mbere koguo ni twambiririe kuthomithia ciana citu CBC standard 1 2 and 3 na standard 4 ari muna maraturinirwo nigetha next year tugirie na mbere na kuthomithia mutaratara mweru koguo ithu tutina thina naguo ni twamukirite guku mwarimu munene wa Park Road Primary School uria uikaine ta Ephraim Muregi akigathiriria mutaratara uyu na akauga ati ndungikorwo ukiringithanio na mutaratara wa hau gabere wa 844. Mutaratara uyu ni ukoretwo ukiruta wira kumo mwaka uyu riria wambiriirie hari grade 1 2 3 na ni ho ukinyite so far koguo niguo turathomithia hari grade icio ithatu cia thi na riu ni mwaka uyu roka niguo tukwambiriria kirathi gia kana koguo na twahingura na uguo turathi naguo na mbere na uguo tukoretwo turithi na mbere guku murutwo akambatira nginya senior school iria ni grade ya 10 ya 11 na 12 na arutwo marikia senior school na gukorwo makiambatira nginya githomo kia iguru kiria kiramenyekana ta higher education. Mwarimu munene Murige arauga ati mathina maria marakorwo magitungana namo ni wagi wa mabuku mamwe na akauga ati na wagi wa arimu aria moi horo wigie mutaratara uyu. Of course kuna na tuma issues tuma undu tuiganona na undu wa mbere ni mafuku na no mwarimu ni aukienda mafuku murutwo ni akwenda mafuku ma guthoma mafuku matie maraonekana njira njega tondu taru maria tuhetwo ni thirikari so far ni ma subject iria tungiuga hihi nicio wigikaga ati muno mathabu githungu riu icikitire raheanirwo textbooks na imwe tarua environmental studies yugo ne area njeru haria guku mutaratara wa githomo mweru ugithie na mbere gukorwo kiamukirwo mathukuru-ini nie na nie ndi cukuru-ini wa Park Road Primary Jetagwo Dennis Wambui. Atongoria ni mathiete na mbere na kumenereria thirikari kurumirira ngombo iria ikoretwo ikomba kuma kuri mabũrũri ma nanja ari hamwe na bũrũri wa China kuria atongoria riu maugite ngombo ici cia gutuma bũrũri witu ucoke na thutha. Akiaria ari mwena wa Mwatate thiini wa kaunti ya Taita Taveta mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ni ahete mukana thirikari hari utumiri muru wa mbeca itari na mubango akiuga gukinyanira na riu a Kenya mationete faida ya mbeca icio ona thengia wa mathiri manene maria Kenya irahinyiririo ikorwo ikiriha. Ninaomba katika hii Taita Taveta kama viongozi mtoto ataongea kuhusu Taita Taveta ataje tu aseme maji ya Mzizima phase 2 ifike Mwatate. Do not allow the treasury or the executive to get away with many hidden bills and loans in that budget statement which we do not know about. Serikali ambayo itakuja after 2022 itakuwa tuna jukumu moja, kulipa madeni. Na riboti yo no egotuweka nya kwamba gwikiria oro hanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri kwoguo ndukae guthie kuraya thina mbere gutwariria kuhitukira gifugo 729 gifugo 311 thiini wa ngenda cia kiru Facebook ni Gikuyu television na thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndugathi haraya ni turacokereria ica ikuhi.